Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ kũrĩ maabitha arĩa mahũranaga na mĩtino ya mwaki mwena wa Naivasha. Kũringana na Minista wa Mbeũ Njĩthĩ na Ũndũire kaunti-inĩ ya Nakuru, Engineer Lucy Kariuki, augĩte baibũ cia kilomita 150 cia betũrũ ikoragwo igereire taũni-inĩ ya Nakuru, akĩũria kambuni ya Kenya Pipeline gũthondeka parking ya mwanya ya marori ma maguta nĩguo gwĩthema na mogwatio mothe. There is a disaster bill that is being reviewed at the county government assembly, and we are in there. We have given our input as the county government, and I'm sure when the bill is ready, it will go out there, and I'm sure KPC and Mayog in particular will be a major stakeholders to give its input to the bill. We were well prepared to take care of ourselves whenever disasters struck. But you see, like I put it, it's not as easy as that. Bringing together the resources required, the capacity and everything else to be able now to adequately position yourselves to be ready to deal with it. One thing I want to let the Nakuru County government be aware is that we are 100% government. So within the new circular where you are saying all training should be done within the government entities. Oho nĩugĩte thirikari ya kaunti ya Nakuru nĩ iharĩirie gwaka ceceni cia thima mwaki mwena wa Naivasha na Molo, kũrĩa maigĩte keheri-inĩ ciringi mirioni 160 cia gwaka ceceni ya thima mwaki ya kĩrĩu taũni-inĩ ya Nakuru. The current fire station is not very modern. I think it's ranges to those old days, and currently we are constructing a fire station within Nakuru Center or Nakuru Town worth 160 million. It will be a state-of-the-art fire station with control centers whereby anyone can call a toll-free number to reach the county government of Nakuru. Nĩmongereire kuga atĩ thirikari nĩ kũrutithania wĩra na kambuni ĩno nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mahota gũkorwo meharĩrĩirie na maũndũ ma ũgwati marĩa mangĩyumĩria. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rakwa nĩ Wanjirũ wa Foro.